ino tondu cia kwiyakira ano ire momoka. Nice tune there. Nakana the government is remembering you in your old age. Which one now? See there. How many governments do you have? No, I'm asking what have they done that you think that I will benefit in my old age? Atiri, na ithu tirare amundo ni mundu akiwa na radira kahwa karu 11. Aya mukara hona nduku icio. Ra. Ajara itane kate. Itara ganda. Nduku ithano. Icio. No gatwara kuinoka na mbia. Aito rego tamarigo. Ona ndirari guku uri ukagwika ate. Wendetie kahwa. Ona ndi urikona gahinda ria guka guku. Ndagikona kale hona thiko ithano ri. Nditio gaikaria kanyamu. Ndigetha tondu riu nigukiuga ati nitakarakirihwo kasi. Niguo kwirirwo. Kwirirwo atiriri. Kaya mundu ugatoroka nengerwo kirora nengerwo gekera nyamu muhuko. Riu ithuĩ twĩna muthoni muthenya wa gutua ni turikaga ati ni tukwaria wito tutuaga Tuesday kaika tuwe Tuesday ciothe we wirutha tunakupatia ruhusa wewe yes naenda nauza na kuja na pesa ya last week si ndio kana pesa ya last week kejuge miakera ndorite tiga mundu ina githigi yakeri it's practically impossible. No korirwo karedio mukohoro. Asa. Ukiwogo. Ni tondu ariri you see kwina andu marutaga wira kuria kahua factory. Andu acio thutha wa mwendia kahua kanyu ni rikio kwirago ni kukuriti ni kuma. Niguo. Ni tondu kahua kanyu mwathie mwakonyora ri. Ni mucoka mugathie mugakanika kuria nginya minanda-ini. Niguo. Nigetha gacoka gagietherwo thoko. Andu acio marutaga wira ucio wothe ri. No maririhwo niguo ndawa iria tukuaga nigetha tuthie tuhuhire kahua kauri tondu na fertilizer iria tukuaga ri tuguciruta factory niguo so twendia kahua nikio igwaga ati rate yauma na mbia ciganona tondu kiria mwendia kuria ri nikio giuka gacoka mukeheranirio mathire na makurani factory misara ya ruti ya wira kiria giothe ugagitarirwo kiria ukuite nigetha we ukerwo we mbia ciaku ri ni ciganona no factory gakorwo rutite rate ni na mukuriho na mbeca ciganona riu yocoke wehererio mathire niguo riu tondu no akio thiko ithano ugicoka ukorwo rutire thire ku riu ri we witakata waisa marari riu we nakinyite handu urakarania na president wa bururi wa Kenya nakinyite hau ni miaka ria ngoretwo urimi-ini wa kahua we gwire we muririkane ukuru-ini waku wambiririe kurehe gacece tondu miaka ria nimite kahua kau ni njui githina kiria twana korwo nako kuma guciarwo ni miti yo ndamikorire hau ngiciarwo uguo ndamikorire ku njui no kiuria ni atiriri niki gingituma wiciria ati maundu matingigaruruka na matingicenjia thiko ithano yes ni ona thina aku no umwe tu na haha ni ho Kenya ingi riu ugwite hau kotangetera thiko icio ithano aroga taruga hallelujah ni mademorikane oh lord twajita weterere those 5 days urithiro igagatuo ndwaga muragatua tha ici karatuo twita kadara mwaka ni karatuo riu kiria tugwika ni atiriri simple yes utwikire kahwa kari hago thutha thiko ithano na ni executive declaration ya president exactly yes so we wait and next week I will be here no you shouldn't no ogakokigira wakorwo uthie wendie uragwika guku gwika atera githiti uthie wendie digo kirora riu karaga uko gatuitwo rimwe kiumia giki atiriri tikau karaga gatuo ruci tikaraga kumeke gutuo from from declaration iyo ri tikoga ke gukorwo gagika ati akiriho na thiko ithano ndiwe kiria kuminaga by the way atondu ringi na ringi no ikorwo hihi ni gakendio kuria kiria kuria thoko ya kiria ya Mombatha akorwo ni ko riu ikarikia kwendio twamenya kahwa kanyu na githiga gikaraga then gakorwo ni from those 5 days kana kuma hau kendio karia kenderio kuria Mombatha ri gakorwo ati mbeca cianyu ni cigukorwo cingirite account-ini within 5 days karikia kwendio ni mumenyaga kendio
Ndito ikaraga twetereire. Tukeragwo ati kaitugati karedio ne karetherwo thoko njegega. Neguo. Niguo ndumenya exactly ni karedio. Neguo. Mwatwara mwarikia ri. Inyi ni gweterera mwetagirira mugikirwo kahwa kanyu karendio bia ciganona. Na ritira mukurihwo nayo nino. Ni riu miaka yakwa hari kinyete riu ri. Ni riu ndirakarania naku. Taru ucio ni reje kaniri nditikariria naku. De tiki sawa ndiko sawa ndiko sawa tondu riu utindaga ngihauka guku na kiria ri riu kwiyuria ciuria nyingi ati undu tocio riu kugiage na kwina maundu mangi ma bata na no uragito ni turagitora kahua kau na uria karihagwo ithi tutikona mbara thiini wa Biblia he mutumia wakoretwo ni munabii ni muraika akirwa atiriri ni ekugia kana akiuria muraika atiriri undu ucio ngihotekeka atia na ndie ndiwe mundurume akirwo we ngoja riu atanyinyi ngojeni tueteraire ithui ngojeni mtapigwa mimba mtakuwa 5 days mnapata nini pesa yenu tiro ndoge tukiuga no twetereirio. In fact, let me tell you one thing. Maundu makone na kahua na uhoro wa kahua ni ati ni uhoro ukoragwo wi kizungu mkuti na kinene muno makiria tondu guthiru ndukoragwo wi muru na wi wa magegania tore nyonaga uhoro wa kahua thirikari ewoyaga thirikari kana uhoro ukonire na kahua ni one of the systems no urimi especially wa kahua na macani thirikari yoire wa kuhinyagiriria mwananchi wa kawaida to can I tell you something tari ungirithia ng'ombe ri yo tuge no arithia ng'ombe kana ono twike ati ni warima waru ciaku warikia kurima waru ciaku ri thirikari nditonyagirira asa to ni warima waru ciaku sindio haingiri yangi etiguo tondu waru itithiaga na nja wake wa bururi na itirehaga ki tirehaga ndora foreign exchange itirehaga niketa ingagirira no riu gwakinya ni uhoro wa kahua ri tariu we warikia gutwara kahua gaku kuria gititu gia kwanyu ri uhoro waku uthiragira hau uthiragira hau wi murimi riu wetagirire information kuma kuri aria riu maramutongoria hau ati karahua gaituratwarire ni turendirie kana nduri undu ungi riu kuma hau we wi mwirwo Thitiguo we mwirwo na we niwe waurirwo na kahua kau niwe warimeire kahua kau niwe huheire kahua kau niwe wikirite bataraitha kahua kau everything ni wewe umefanya no muthenya uria urinyita mbegu yo umetuo guo umikire ikunia uthi uthimirwo haria we na tachi yaku na kahua gaku ithiragira hau thirikari ngenda murimi wa kahua ahote gukira no nginya emuhe kindu gitagwo waragania beyond there na ugoka wega na no guke wega rira ugakorwo na kana rira market ici gatuika liberalize endo no gukagia ati kata no wikare na ka computer gaku na wananirie na mundu wikiria wiraya Wanyita no coke witikirio nginya gucina kahua gaku ati no ukorwo na tutheito tunini tutheito nini ndikonyorere ati no wikonyorere no coke hote kuruga kahua gaku simple and clean withondekagire thendi ciaku ati to gukorwo ati no nginya ngorwo ndi na famu nene nigetha ngorwo na githii giakwa ati nigetha na ningi gutindaga ati wetereire taru wetereire ciamani wa gititu gia kwanyu tau ni ndiramenya mwetereire riti ingi mumuohetio na oru icoke thi hanini kidogo ya iria aramuhete nditiguo mukambiriria kuwa mundu ucio ni uraria bia na mugaga to ni araria bia tondu nduri na access ya beyond kiria gititu kiriku mwarikia gutwara kahua nduri na access nikio kuga mundu ni ararire ki ni ararire bia cito that is it no korwo thoko iyo no ituike liberalize kiasi ri thirikari iregaregerie ri andu aingi no mateithike mutu wa kahua no uteithie turari na haha tugithikiriria mundu ungi akiuga mbeca iria ungiruta thiini wa 50 by 100 ya kahua na ya mbembe nitakuringithania gikuo na toro as we are speaking
na niĩ ndanaigua nginya na mũndũ ratua kĩhũa gĩake kilo 30 mwaka kĩmwe ũguo kilo 30 ũcoke ũkorwo wĩna itina 200 mũndũ ũcio ndarĩ thendi-inĩ mbeca-inĩ no rĩu arĩkia kũruta wĩra ũcio wothe rĩ gakinya kũrĩa gĩtitũ-inĩ rĩ kuma hau ndarĩ na control yes no control ũhoro ũcio ũgathiĩ ũkĩgiĩte mũrĩmi na nĩkĩo ona arĩkĩ gagĩkonyũ ona arĩkĩ gagĩkonyũ ta gũkĩambu rĩ tiraharũka raini ya gũtwana kũrĩa mũikaraga rĩ hau akĩte rĩ hau he mũndũ wahuhagĩra hau na ngĩakanĩtwo amunyire hau harĩ mũndũ wahuhagĩra hau gathirire tene asante sana.